Nie riu ndienda kwanjiria gwetha ndi na nyoka nigetha ngorwo ndina stoko yakwa nyingi muno ikunia riri ndienda rihure haha ndirathiria thiari ngora ona ndamiona ari ngamba ngamigutha haha tingiaga haha ndimana ciakwa ithatu ona kana ndinde haha ngihuria no hiti ri ndaiguite hiti ikoragwo mutitu-ini wa ngong'u no na kuria ngong'u na kuria githiria ni na kuria miena iria yakiria kuu kuri tiria cietagwo haena nyingi na githi kuu mundu twathi na rori ng'ima ni nguthi na kuu na rori reke nyambe njethe nyoka haha haha ndingiaga nyoka cigana ona ona ndona ithatu ngorwo ndirutaga ndiukiraga o muthenya ngari ngetha ngokira o muthenya ngari ngetha nigetha ngorwo na gacitoko kega ndiigiire njoke njethe rori tuthio kuria kuria rugongo githirie kuria rugongo kiseria ni kuria mutito-ini kuu hiti cikoo cihana uu na mutigathi tondu ndamwira muthie icio hiti cie kuu ni ciakwa we nyambe hurahurie guku mahiga-ini maya ena ui nira ni ndira kai kana kigurumuki ngai ndona kigurumuki aganyamu ici tutingihotana nacio Era que nem pedia, né? Não, não é que o grumo que queria, né? Não, é que o grumo que queria, que era de... Queria. Que grumo que... Do mono, é que guima. Que queria. Não, que o grumo que queria, ah, dena que guima. Que ha, ha. Hai, ada ibu hati kata-kata. Hai. Rina, ya leh. Hai. Rina, ya leh. Hai. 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 Hai